Kuu yaku ya Christmas na muthenya umuthi wa Boxing Day ni tabarukite na njira ya mwanya ukinyitanira hamwe na endwa aku na gikorwo kiuma wira turi hamwe tuthi na mbere na kunyitira bururi nigetha tuthi na mbere na kutindika njitego muriki wa mucoki maya nimo mohoro maria mahanikite gukinya ithaa riri turi hamwe na Trace Wairimo ari mumemerekia witu na ruthiomi rwotauri na njira ciko tukianjiriria Tidwe turanyitana migwate eno niyo ndumiriri iri erekereirio ni munene wa borithi Douglas Kanja agitetera maabitha a borithi kumana na kuongerereka gwa ciiko cia unyitani migwate guku bururi-ini guku akiuga ona thengia wiyathi wa kwiyaria Akenya mabati kwiiturura na njira ina uigiririki. Ndumiriri ino itumurite maoni ngurani nenda-ini cia ukinyaniria guku mucirithania munene Martha Koome akienda honge cia uthuthuria kurugamia ciiko ici. Riri nake Senator wa kaunti ya Busia Okia Omutata akienda Kanja ataririe nura nyitana migwate agikorwo ti maabitha a borithi. Gitonga wa Boi no atuhingurira mohoro maitu hwaini uyu na riboti ino. Nitunyitete riboti cia unyitani migwate iria irahanika no ti maabitha a borithi maratabania ciiko ici na gutire ceceni ona imwe ya borithi ihingiriirie aria morite. Macio nimo macokio ma munene wa borithi Douglas Kanja uria hamwe na ruhonge ruru mehokeirwo mioyo ya Kenya kuona gibarua kiao kinene ni kugitira a Kenya na indo ciao guku magikinyanagiria watho. Iguru waguo Kanja augite ona gutuika bururi wa Kenya wina wiyathi wa mundu kwiiturura mundu abatie gwika uguo na uigiririki munene. Kumana na ciiko ici cia unyitani migwate ruhonge rwa cirithania ni rukumithitie ciiko ici. Mucirithania munene Martha Koome akiuga bururi wa Kenya wathagwo na mithingi ya watho na gatiba guku akiuria honge cia ugitiri kunina ciiko ici. Maya mahanikite orire ciiko cia unyitani migwate ciongererekete guku bururi-ini makiria kuri andu ethi na aria marangethanira na thirikari nenda-ini. Unyitani migwate ugiukirirwo ni kanitha na njira nene. Ndumiriri ino neria itumurite ndereti hiyo nenda-ini cia ukinyaniria. Mwena-ini wake Senator wa Busia Okia Omutata oritie munene wa borithi Douglas Kanja na munene wa DCI Amin Mohamed matige wira kuona ni maremetwo gucokia kiuria kia no uranyitana migwate ona thengia wa icoka ndito na ugaciru wothe wa borithi na thirikari. The two are incompetent to hold the offices they occupy and should resign with immediate effect for having miserably failed in their mandates of protecting Kenyans. Iguru waguo Omutata noria niwe wari mundu wa mwico kuonekana Gideon Kibet. Mbere ya Kibet anyititwo migwate mwanake uria kurerikana niwe urathondeka mbica cia cartoon kana tugereki nenda-ini cia ukinyaniria tugereki turia turakuruhanio na amwe a atongoria bururi-ini. Omutata ugite muthi wa Jumaine mari na Kibet wa ofisi-ini yake ona gutuika nja wa ofisi ngari ino muthemba wa Subaru yarugamitio haha kuma Kibet aingira wa ofisi na yacokire guthie Kibet auma wa ofisi-ini. It stayed at that location without incident and left shortly after Mr. Kibet had left. Omutata oritie thirikari kurekereria andu ethi aria kuringana nake mari moko-ini ma maabitha a borithi guku akiuga kunyitwo migwate gwa Kibet no njira ya kuhahithia arumiriri ake niguo gucarikia mito yake bitika-ini ya githurano mwaka wa 2027. And I'm concerned about that the security of people who are associating with me is not guaranteed. I'm not a criminal. I've only said that I want to kick Mr. Ruto out of office. Nake Senator wa Nandi Samson Cherargei augite okorwo ti borithi maranyitana migwate mari no taramu hinya na uhoti wa gutariria no uranyita andu migwate na mamaikie ngono. Ando-ini ha Inooro TV njitagwo Gitonga wa Boi. Turio hau nake mutongoria wa kiama kia NARC Kenya Martha Karua ni anyitanire na aria marakomithia gwakiriria gwa ciiko cia unyitani migwate akiuga kwaya gukorwo uria munene wa borithi arauga ati maabitha a borithi matire no menyo wigie aria maratabania ciiko cia unyitani migwate nima kuona kuringana na Karua riboti ya ugaceru iria ari nayo yonanitie batoni ya unyitani migwate iria augite iramukira mwerekera kuma thingira-ini wa iregi. Boni Thuku ni aratariria.
Mutongoria wa kiama kia Kenya Martha Karua na muikariri giti wa kiama kia Jubilee kaunti-ini ya Kirinyaga Muriithi wa Kang'ara ni mokereire thirikari kumana na gwakiriria gwa ciiko cia unyitani wa migwate na iria ithiite na mbere na gukirirwo ni muingi na atongoria bururi-ini. Akiaria ri itura-ini ria Kimunya Gicuku kaunti-ini ya Kirinyaga hindi ya kuheana mabuku maria andikite kuri aikari a kaunti ya Kirinyaga, mutongoria wa kiama kia Kenya Martha Karua augite ati kwaiya gukorwo uria munene wa borithi arauga ati maabitha a borithi matire na umenyo wa anyitani a migwate, kuona ati kuringana nake batoni ya aria maranyitana migwate maramukira mwerekera wa imwe kwa imwe kuma thingira-ini wa iregi. Borithi marakana makauga timo na ndiruga no gukorwa Kanja akiaria inspector wa borithi no akorwa akiaria na kauma kevo tondu ithuĩ twina ripoti na ripoti yo niturikitie gukinyithania na tukona ni ama ati andu aria maranyita andu migwate guku Kenya mategwitikira kubeana maritwa na namba ciao cia wira. Andu acu matirakorwa merungurwa command ya Inspector General, marakorwa makiathwa ni State House direct, na marakorwa makunyitwe engiao kuma kwe aria maragia uria William Ruto aragia. Augite ati gutiri hindi magwitikira ciiko ta ici guthie na mbere guku bururi-ini, kuona ati bururi wa Kenya ni bururi uri na watho na gatiba na iria itagire gukorwo ikiagararwo. Ohorite President William Ruto kwiyumiria na gutigira ati ciiko cia unyitani ni ciauka kaimana, akiuga ati hindi ya urugoria wa ibuku riake kaunti-ini ya Nairobi nirio mutongoria wa mung'ethaniro bururi-ini turiganite wa Uganda Kizza Besigye ikirio ngono, na ni aria augite ati mari maabitha mbiraru cia Uganda, undu uria augite ati ni mugaru wa watho. Mbutu iyo yumite kwi andu me borithi, andu me ami mikora ite ya bururi uyu ya kuma Uganda, ya kuma Rwanda, Burundi na mabururi mangi. Ndiragweta aria twina umate ni kumite andu na nguga mundu wina nganja na ndeto icu taririkana Besigye muthenya uria ndabinguraga ibuku riri Nairobi akunyirwe Jumamosi iyo na gugicoka gukimenyeka ni military ya Uganda ya mugirire guku Kenya na njira etagirire. Miario eno yenyitetwo mbaru na muikariri giti wa kiama kia Jubilee kaunti-ini ya Kirinyaga Muriithi wa Kang'ara, uria ugite ati ciiko cia njuragano ni ithiete na mbere na kuongerereka guku bururi-ini. Na riu murenda tucokio ringi bindi ya KANU, ni mukwenda tucoke bau ringi ati raini bindi ya KANU raini ni moja, ya pili fuja mguu, ya tatu weka sero. Ciana citu irekererio na ciana ici iranyitwo Mheshimiwa Martha ona matina atumia matire marabikania ni mianake ya 20 years no makona thirikari ino ni tutwarire uru. Handu-ini ha Inooro TV kuma Kimunya Gicuku kaunti-ini ya Kirinyaga, njitagwo Boni Wathuku. Kuma Kirinyaga tugutware kaunti-ini ya Naikuru. Maabitha a utuiria thiini wa kaunti ya Naikuru ni mambikite mihango ya kuhitana na mwikwirwo wa njuragano ya unyamu uria uri kwirwo kuraga muiritu wa ukuru wa gatagati-ini itura-ini ria Gomongo Mawanga gicigo-ini kia Buga kia Bahati na gucoka guikia mwiri wake ikonia-ini. OCPD wa Bahati Lilius Wachira no wikirite horo mukode oho kiuga ati ni maikitie ngono abitha wa ruhonge rwa mbiraru kuma kambi ya jeshi ya Isiolo uria kuratuika urahurire na kuraga mundurume wa ukuru wa miaka 70 ogicigo-ini kiu kia Bahati. Kuringana na Wachira, abitha uyu maracongorania na mundurume uyu mari mukawa-ini wa maabitha a borithi thiini wa ceceni ya Githioro Bahati, kuria abitha uyu arerikana aratharikire muthuri ucio wa ukuru wa miaka 70 na aramutharikire na ngundi na mateke nginya arakua. Riu abitha uyu ahingiritwo ceceni ya borithi ya Githioro. Hapo ikapatikana ya kwamba ule mwenye kupigana alikuwa ni mwanajeshi kutoka Isiolo na ako ndani na mwenda zake naitwa Morris Gachanja. Japo kwa hiyo iko kwa watu wa DCI kutoka Nairobi, watu wa homicide wako mahali ambapo kulitokezea kifo ndani ya boma la mtu ambapo haikujulikana, lakini kijana mwenye
na tusemekana suspect ni part of the family. Athie kuhingura kurucuthiria ikonia nirio turonire maguru ma mundu turamenya ni mundu uragitwa agekirwo ikonia turahurira chifu na turahurira borithi akiugo-ini na maroka mararuta kugena kuo ndereti ya mwigariurire wa marihi meru wa urigitani kugerera SHA ni thiite na mbere na gukorwo kihiuhia ngwatiro mubango uria ukoretwo gitungio uregani kuma warugurio guku bururi-ini. Ona kuhana uguo President William Ruto ni akoretwo akiugathiriria kiugo ni imwe wa ituge iria iri thirikari-ini yake ari horo wigi gutangikira ugima wa mwiri. Mwandigito wa mohoro gwitwo Waithira wa Nduati ni agitenaga ikaro na minister wa ugima wa mwiri guku bururi-ini Deborah Barasa na maratucokia makinya maigana na thutha kuma kurugurio kwa mubango uyu na uria utamburukite kwa hinda ria mieri iri na kuna ukinya haha turi. Miaka 80 ya gutelefoni mutaratara wa NHIF irawirwo horo tariki 1 mweri wa 10 hindi ya kuruguria mubango mweru wa marihi ma urigitani wa SHA uria wirikanite ni wa gukinyaniria motungata ma urigitani ma gikiro kia iguru uri kimwe gia itugi cia thirikari ya Kenya Kwanza. Thikoni ni thutha wa mubango uyu kurugurio Akenya matungirwo ni kigiriko thibitari-ini itiganite guothe bururi-ini ni kigagayo kia mitambo kwaga kuruta wira kanekagwa undu uria wacungiririe Akenya ingi magena nganja na gutengerio kwa mubango uyu kuona matiakuukirwo uria uraruta wira kanona kwiyandikithia. She has been diagnosed, the kidneys are failing, the government is there, we are proud of that government. Tunachivunia hii serikali, but it's not helping, people are dying in the hospitals. Watu wanakufa. Sasa sijui hapa tutaelekea wapi? Tuendelee kuregister ama tuache? Wengine naleta 600 payment, wengine naleta 850, mwingine ukiregister inaleta 1050. Sasa hapo ndio inaruka. Mtu alikuwa analipa 500, sasa inamleta 600. Na ni mtu ambaye ni mlemavu. Yes, SHA ni mzuri, lakini wacha iweko kwa mpangilio yenye na tusaidia. Isaidie wenye wako kwa vya juu na isaidie wenye wako Meriere na kuna ya SHA. Tugukorera ripoti yo na njira ndikiru makiria iri yothe mohoro-ini maitu ma thaa 3. No kwa hinda ritu aba tuikirie ona twacokereria tukumenyithie maria mangi turi namo. Twacokereria tugutware mwena wa Girigiri. Muingi wa itura ria Elementaita mwena wa Girigiri thiini wa kaunti ya Nakuru uria ukuiuritwo ni matukoya ni utafanitie mururungano ugikumithia gwakireria gwa ciiko cia unyitani kia hinya mwena ucio ni thutha wa mwikwirwo umwe wa njuragano guikio ngono mwena ucio agicukirwo mahitia ma kunyita kia hinya atumia eri na kuraga umwe wa ukuru wa miaka 70. Ndeto iria irarakite muingi. Robert Maina ni aratariria. Itura-ini ria Elementaita ni kuwa ikaria ya mahingire barabara thutha wa mutumia wa miaka 70 kugerwo ngero na mwiri wake gutiganirwo nyumba-ini ria araikaraga. Ndeto iria irarakite muingi uyu na njira nene. Mtoto wake anakuja anapata nyumba haijafungwa, akijaribu kuitana hakuna mtu mwenye anaitika. Huyo mama anakaa peke yake kwa boma. Wakati alifungua mlango, the first thing enye alikutana nayo ni damu. Yeye pamoja sana majirani wamekuja kwa pamoja kuingia, wanapata tata akiwa kwa kitanda, ameuliwa, amepiwa kwa uso, ni kama amegongwa chuma kadhaa kwa uso wake. And then the worst thing, amerepiwa hadi nyumba yake ya uzazi imetoka nje. Ndiraigwa ruo ruingi muno ni mutumia ucio goka kunyitwo kia hinya akagwatwo, aragwatwo niki kiratuma mutumia ta ucio nyongo ya mwana irarutwo niki. Kuratuika mundurume umwe no uria ni muikwiro wa njuragano eno aranyitire kia hinya atumia eri mbere ya gucoka kuraga umwe ndi uhoro uyu ni urathuthurio na kinyini maafitha borithi. Na tena watu hawalipi wasichana, wanaenda mshushu mtu ambaye ako na miaka 70, 80, 90 na sio wa kwanza na wa pili. Ni hatua gani shachukuliwa hapa? And on behalf of all women, I condemn this.
Kuma haria mutumia uyu aroragiirwo ni mita nini kuingira ceceni-ini ya borithi ya Mutaita, aikari makiuga hagukuo gitiri kambi-ini ino ya wonjoria ukoretwo kihaguka o muthenya. Kuma haha ri nginya aria mutumia ucio aroragiirwo ri ni haria nduka-ini iria na station-ini weno no thina uria wiho haha munene ri munene uria twirigite kureherwo the other day munene witu ucieciri wi guku riu thaa ici ena kirabu ucio ni undu wa mbere maundu maria mangi marathi haha ri ona nginyitwo utwarwo haha borithi ndungenina ndagika 15 ndagika 20 no warekio na no wathii. Ni ndeto iria ikomithitio ni mubunge wa gicigo giki bunge-ini ya bururi Martha Wangari uria ugite kuri na uthayo munene gatagati-ini ka maabitha borithi itura-ini riri. Ndeto iria inyititwo mbaru ni muingi uyu. Na thigari cito ni njirite nginya county commander ni makwenda marute wira wa kurangira muingi tondu makinyite handu makaingirana na raia makariganirwo ni wira uria mahetwo ugakora nio mena tutuka kuu na ni gukongio ikinya riu na county commander nigetha mahote gukorwo makieherio station-ini iyo nigetha andu wira uria kwagiri. Mundurume uyu riu athiite na mbere na kuhingirwo ceceni-ini no riu aikari aya mari na ikaya kuri thirikari kwenjera kihoto kia mutumia uyu na andu a nyumba yake guku makiuria munene wa mbutu ya borithi bururi-ini gwika mogaruruku ma hi na hi ceceni-ini ino ya borithi niguo mahote kurutirwo wira wa ugitiri uria kwagiriire. Ngiribotera Inooro TV kuma Elementaita gicigo-ini bunge kia Girigiri kaunti-ini ya Naikuru. Ritwa riakwa ni Robert wa Maina. Thengi muno Robert ni ribotio. Mwaka uyu twerekeire kuinikiriria wa 2024 ukoretwo ri mwaka ucorete mbica ya mitangiko iria rutiwira honge-ini itiganite cia thirikari na nginya muingi makoretwo makigerera undu uria ucungiriirie aingi kuiga miro yao thi. No na thutha wa makaya macio metungumanie mirurungano-ini makigeria gukinyira ihoto ciao ciama cia aruti wira aya ikoretwo ikionekana itakoretwo ikimateithiriria toria makoretwo makirigirira. Wambui wa Mashari ni aratarĩria. Tariki 12 mweri-ini wa gatatu nirio madagitari matanyihiire ngirinya guku bururi-ini maigire miro yao thi na makiambiriria mururungano uria wathire makiria ma thiku 50 hamwe na maundu maria matetagia ari kwaga gukinyanirio kwa ngirimiti ya gucoka wira ya mwaka wa 2017 egie mishara gucerithirio kwaga kwambatirio ngathi ona arutwo madagitari aria marikitie mathomo kwaga kwandikwo ngwataniro ya rigitani KMPDU ario yatongoragia mugomo ucio. I have not had my pay for the past 4 months. Internship itself is so draining physically, emotionally and psychologically. It is so bad that we've lost some of us and the government still cannot see. People are suicidal. I myself, if you ask me, has the thought ever crossed my mind? Multiple times. And they've already been out of work since last month. They'll be out of work until they are paid in full. Thiko nini thutha ucio atungati arwaru na ataramu ithimi cia rabu makiingira mugomo-ini ona mateta o ta macio. Unatuambiaje ya kwamba sisi ikifikia ni sisi inakuwa ni kama sasa ndio hakuna pesa, na hata kwa hii si ati hakuna pesa. Riboti ona njira ndikiru ya bururi wa migomo igukinyira mohoro-ini maitu ma Inooro thaa 3 tukireherwo ni Wambui wa Masharia. Twamba tuikiria ona twacokereria tukumenyithia maria mangi turi namo. Twacokereria gatho cia mwanya ni guthii na mbere na kunyitanira na ithuĩ tucokereria na riboti igie urimi niguo ukoragwo ri munyiginyigi wa utonga wa bururi wa Kenya. Urimi wa ng'ombe cia iria ni gatagati-ini ka itugi numu ira ikoragwo inyitirĩire gicigo gia gatagati ga bururi. Ende ica-ini ikuhi urimi ucio ni ukoretwo gumeirwo ni mathina kiondo rita kwa muhiano kwambatĩra gwa thogora wa irio cia mahiũ oro hamwe na marĩhi mathi ma iria. Thirikari cia kaunti ikoretwo ikĩrĩra arĩmi kwagĩrithia ũrĩmi ũyũ na njĩra ya kwanjĩrĩria iganda cia gũthĩa irio na ningĩ gũcoka kwenderia arĩmi na thogora mwega, ũndũ ũrĩa gũkinya rĩu ũtarĩ ũrakinyanĩra. Riboti ĩno na njĩra ndikĩru tũharĩirio nĩ Charles Gĩkunga wa Kariuki ũrĩa atũcorera mbica ya ũrĩmi ũyũ. Ndĩramenyithio nĩ gũkorwo ĩgĩtũkinyĩra
kahinda gatari haraya. Haya, tukumenyithie maria mangĩ tuli namo twetereire riboti yo ya Charles Gĩkunga wa Kariuki ĩgiĩ mamwe ma moritũ maria arĩmi makoragwo makĩhetũkĩra gũkũ bũrũri-inĩ. Rĩrĩ ũkũngũĩri wa mambura ma thigũkũ ũrathiĩ na mbere. Ciana cia Ngoria kuma mũciĩ wa Sol Masi Kariobangi South na wa St Elizabeth kuma kũrĩa mwena wa Korogoco nĩ matugĩtwo na thigũkũ nĩ gĩkundi kĩa andũ a wendi mwega arĩa mena ũhoti wa kũheana. Nĩ moritũ maririkane ciana cia ndigwa kũrĩa matũũra-inĩ mahinda-inĩ marĩ mothe to hĩndĩ tu ya mambura ma thigũkũ nĩgetha onao makorwo makĩamũkĩra ũteithio. Akĩaria hĩndĩ ya ũheani wa irio na ũteithio wa kĩmathomo kũrĩ ciana ici, Harriet Ng'ang'a ũrĩa nĩ mũrũgamĩrĩri wa gĩkundi gĩtarĩ gĩa thirikari kĩa Harriet Charity nĩ orĩtie mũingĩ wĩtĩkĩre kũiyũkia ũndũire wa gũteithagia ciana. Thirikari gũkorwo kĩarĩra mĩtaratara ya kũririkana ciana iria itarĩ na aciari mahinda mothe. Birthday with them. Iheo ciakwa ciothe nĩ ndĩraugire nĩo mekũheo nĩguo tũhote kũmagũrĩra mabuku na indo iria ciothe irendekana thĩinĩ wa new year thĩinĩ wa mathomo mao. Nĩ tondũ CBC requires a lot of commitment when it comes to buying all the learning materials. Mĩingĩ teno ĩrarora ciana rĩ na tũhote gũkorwo tũgĩteithania tũkona ciana ici rĩ ũmũthĩ nĩ tũkũmahe Christmas. Mũthenya ũyũ ũngĩ rĩ ũkinya January tũrenda kũmenya atĩrĩrĩ marathiĩ cukuru kũ marathoma atĩa indo cia gũthoma menacio. Ũcio nĩguo ũndũ mũnene twagĩrĩirwo nĩ kũnyitanĩra tũrĩ Kenya na rĩrĩa tũgateithio tugĩte Face of Kenya tũrũgatinie nĩwe na ũrĩa ũngĩ na ũrĩa ũngĩ na ũrĩa ũngĩ karĩa Ngai agũtigĩirie kanini onokorwo nĩ ciringi 50 thiĩ ũrore cukuru ĩrĩa ĩ hakuhĩ nawe nĩ mwana ũrĩkũ ũtarĩ na gĩa kũrĩa mũthenya ũcio.